Aikari a itura ria Kirigo kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako kũrũmĩrĩra kwĩita kwa ũmwe wao ũrĩa ũrarĩ mũrutani wa cukuru wa secondary wa Thaita. Kũringana na mũtigaire ararĩ mũndũ mwendi andũ na matirarĩ ũru na mũndũ na nĩ marigithĩtio nĩkĩ kĩngĩracũngĩrĩirio we kwiruta muoyo. Nĩ mũndũ wĩkaine ndarĩ maũndũ maingĩ, mwacamania nake agakũgeithia mũgakĩrana nĩ kwega agacoka agathiĩ maũndũ-inĩ make. Niĩ ndirĩ ndaigua na haro thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrendete andũ na nĩ mũndũ ũrakenagĩra mũndũ wothe. Kavinda karĩa tũtũrĩte na mũrĩithi nĩ mũndũ ũrarĩ mwendi kwaria mũno, kwaria na andũ na ndaronekaga na kathĩna, no rĩu niĩ ndakinya bandũ tondũ tũrumaga nake tũgoka njĩra ĩno nake, na kavinda kau kothe ndirĩ ndona mũrĩithi na problem ya meciria na ndikĩnamenya nĩ ndũ yatumire mũrĩithi ecurie. Mũnini wa cibu gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩwe ũratũmĩte kĩmwana kĩmwe kwa mũrutani ũyũ na nĩkĩo kĩrakorire eitĩte na kĩretana. Na ndanyita report kwĩna kĩmwana kĩrĩte gĩũke kĩmone after 30 minutes tondũ nĩmekwaranĩirie, no mwanake ũcio oka akora nĩ ecurĩtie na mwanake atinia mũkanda mũndũ ũcio na kinya thĩ akorwo nĩ mũkuũ, na rĩrĩa ndakinya kwenda akorwo ũndũ ũcio nĩ wama, na ndagĩkoyo no ndamenyire anene makwa na ndamenyire OCS, na OCS akĩrũmĩra ngari na twoya mwĩrĩ na right now mwĩrĩ watwara Kirinyaga hospital mortuary. Marũa-inĩ marĩa aratigite andika mũtigĩre nĩ arutĩte mataro kũrĩ arume metigĩre kũhoya uteithio rĩrĩa maritũhĩrwo nĩ maũndũ. Mwĩrĩ wake rĩu nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kiruguya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.